Ngemido yo hamwe na nyimbo cia kugoca nicio irathamaka muciine kwa Joseph Muriithi Macharia itũra-inĩ rĩa Magetha Kinya Road kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Famĩlĩ na aikari a itũra rĩake magikenera gucoka gwake thutha wa gũkorwo njera-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Muriithi wa mĩaka 76 athitangĩirwo mahĩtia ma kũnyita mwana kĩa hinya na akĩohwo mĩaka 10 njera-inĩ ya King'ong'o kaunti-inĩ ya Nyeri. Manjoheire kĩrũgũya manjoya kĩrũgũya nĩ ũndũ wa ndivairo. Ndivairo nĩyo yanjohire. No rĩu ona igoti rĩrĩa rĩakĩra nĩrĩo rĩandutire mĩaka ĩyo, mandutire kĩoho kĩa maica na njokia mĩaka ya 10 tondũ manjirire ciroho ciarĩ ũkũhe. Na kuona atĩ gũtiarĩ na ũma wa gĩko gĩkĩ, agĩcokia cira riko kũrĩa igoti rĩa kĩrũgũya rĩamũtuĩrĩire kĩoho kĩa maica. Marĩ mahĩtia ma kũigĩrĩrwo. Rĩu hau nĩ matuire ũguo. Rĩu marakiuga rĩu nondũ rĩu nĩ moka rĩu manjĩra rĩu bwagĩrĩirwo nĩ ũinũke mũrehe. Rĩu ciothe nĩ ciathira. No Muriithi ndaigana gũkua ngoro, ĩndĩ agĩcokia cira ũyũ rĩngĩ igoti-inĩ na hau akĩoherwo kĩoho kĩa maica na agĩkĩrwo atungate kĩoho kĩa mĩaka 10. Kũringana na Muriithi nĩ igĩrĩirwo atĩ nĩ anyita mwana kĩa hinya na nĩkĩo igoti rĩatuire itua rĩa kũmũrekereria, akiuga atĩ we nĩ ararĩkĩtie kuohera arĩa mamwambĩire njama ĩno. Mũno ndamuohire, ndarĩkania na kuohwo ndamwire nĩ atĩ ndamuohera na ndirenda kũririkana ũhoro wao. Agũkorwo ũkĩriganĩra biũ tarĩu niĩ ndanyitaga ũhoro wao, nĩnjugaga ndamuohire. Mĩaka 10 njera-inĩ ya King'ong'o mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ mũritũ kũrĩ Muriithi, no kĩrĩa kĩmũkenetie ũmũthĩ nĩ gũcokereria mũciĩ kũrĩa akorete maũndũ maingĩ macenjetie, ona andũ amwe famĩlĩ yake ndaramakũrana. Mĩaka 10 kũu nĩ cinda mũtheri, kũu nĩ gũgiĩka, no mĩaka 10 tondũ hĩndĩ ĩyo nĩndathiaga cia rĩu ndĩronaga ti ndĩrĩ ndetwaraga, ona mĩaka 10 ĩkiuga thire niĩ ndetwaraga na magũrũ. Auston Irũngũ nĩ mũriũ wake ũrĩa mũkũrũ na ageria kwaria no maithori ma gĩkeno, akiuga atĩ nĩ hakinyĩte handũ makaga mwĩhoko wa gũkona ithe rĩngĩ, magĩciria gũkuĩra njera, no ũmũthĩ marerahĩra kũmuona rĩngĩ mũciĩ. Thutha wa gwetera kũnene mũno na gũkirĩrĩria kũingĩ biũ, na twakorwo tũramũcerera ihinda kwa ihinda, agwaga tũhe mwĩhoko no agoka tue, no ithuĩ twahana ta ciana tũkana na ciũria nyingĩ ngoro-inĩ citũ, na tuone agoka rĩ akauma atĩa, tũtĩ mbeca cia kũiga wakiri atĩ nĩ akũmũcirĩrĩra. Ihoya rĩa tũhoyaga Ngai nĩ aiguire na rĩu niĩ rĩanjirie nĩ aroka tũkenire mũno, ona ndĩ kũndũ ngũthiaga macakaya ndinathiĩ tondũ ndikũiguaga ta ingĩthiĩ itamonete, niĩ no ngatho ndĩracokia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kinya Road kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.